Ithetie cia mbere ndarĩa 2019 ndagũrire ng'ombe na ngĩaka kiugũ na rĩu ndĩrenda irici ndĩrarĩire ndĩrenda nenehie kiugũ kĩa ng'ombe na ndĩgĩthondeke wega njake kiugũ kĩa ngũkũ igũrũ wĩra andũ mathiĩ na mbere na gũthaka roto nĩ yama. Changamka, cheza loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Green Special Liquid Fertilizer ni fertilizer ya kĩrĩu ĩrĩa ĩthondeketwo na gel technology na ĩgatukanio na hormones ithano iria ciendekanaga nĩguo mũmera ũkũre wega. Rĩrĩa wona mathangũ magĩtuĩka ma yellow, hũthĩra Green High Nitro 42 plus Green Magical na wongerere Cytomon milimita 40 nĩ ũndũ wa magetha maingĩ. Nĩguo mĩmera ĩrute mahuti na honge nyingĩ, tũmĩra Green High Nitro 42 plus Green Magical ucoke wongerere Cytomon milimita 40 nĩ ũndũ wa magetha maingĩ. Green High Nitro no ũtũmĩre ta top dressing o ta CAN kana ũhuhĩre mathangũ. Green High Nitro 42 na Green Magical yonekanaga nduka-inĩ cia Agrovet iria irĩ hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũra 0720 896 826 kana 0742 445 127. Mazao bora sio miujiza. Miujiza ya mazao bora ni Green Special Liquid Fertilizer kuma Truvet Limited. Very right. Karibuni sana aeroreri a Kameme TV. Muthegi wa rurire haria hothe ungikorwo ri either ni kuria mucii ngikorwo ni mukawa-ini kana ni thibitari kana ni kuria wira-ini urutaga kwina TV. Karibuni sana aria maraturorera online. God bless you so much. Aria munatuthikiriria na mutambo wa Kameme FM, asanteni sana. Ino ni tabarira ya njanjo ukimemerekerio ni Dr. Manyari in the house na turakumemerekeria kuma guko DSM Place Kijabe Street. Karibu sana. Leo nĩnyenda gũikara ngĩgũtaragĩria tondũ twĩrĩ tũtatũ na ũguo nĩguo gũgĩikaire na oro hanini wĩigue mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa no Ngai. Aya karĩ gani gũti ũguo gũthia rwĩmbo wa mũndũ gwĩtwo Evangelist Masayo no Ngai. Ũhoro wĩgiĩ kĩgongona nĩ tondũ wa kĩ? A very beautiful song thĩinĩ wa YouTube. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube ũcarie mũndũ gwĩtwo Evangelist Masayo no Ngai nĩ ũkũrugwo na kĩgongona kĩmenyerero tondũ nĩ kiumaga mwaki na no kiumaga kĩrathimo. Asanteni sana. Thank you. Wamoniko wa kũrĩa Kariubangi ũroiga we tuned. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Walea Mũkũrinũ ndũnacokia message ĩrĩa kana ndũgũthikagĩrĩria. Aya nĩ sawa. Mitambo ngona ĩkĩrĩ sawa ya TV na bado. Good morning kirere mitambo NJANJO na wafuraje. Rĩu nĩ ũguo tũthiĩ na mbere. Nĩ tumana andũ megwethaga brother yao githĩ tiguo ũrĩa worire mwaka wa 2018 mũndũ gwĩtwo Wilson Kimani. Na Wilson Kimani athire oro ũguo na ndari akionekana nginya muthenya wa umuthi na twina brother yake na twina sister yake. Ithuĩ no gũthiĩ na mbere na rugano rũrĩa tũgũkinyĩtie nuthu na mbica ya mũndũ gwĩtwo Kimani Wilson Kimani thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na nĩ kũharũrũka oro rĩu na thĩinĩ wa Facebook Kameme Official na ũguo nĩguo gũkĩhana. No mbere ĩyo nyambe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca nĩ kaũndũ kahũthũ mũno roya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa halipa na M-Pesa paybill number nĩyo 62 34 34 62 34 34. Alright, paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 62 34 34. Account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K, amount wĩkĩra igana rĩmwe peke yake. Alright. Bisha ya Wilson Kimani nĩ gũkorwo ĩgĩũka na brother yake egũkũ. Rĩu sister yake Kimani rĩu aciari meho
Asa matireho. Nĩ mahurũkire. Ndĩrawaririe Wilson Kimani ũmwĩre we nĩwe sister yake na wĩ gũkũ koguo aheyumĩrie. Nĩwe ũrĩa wĩ harĩ thutha tondũ ndĩra mbica ĩyo kana nĩyo. Nĩwe ũcio. Arutaga wĩra na boda kũrĩa Zimmerman. Arutagira boda kuwa nayo tauni. Tauni agacoka akainuka Zimmerman. All right. Ndĩra mwaririe. Boda yarĩ yao. Yarĩ yake. Na nĩ mũndũ warĩ na kĩo ngĩona mũndũ wĩgũrĩire nginya boda. Arĩ na kĩo. All right. Ndenda warĩrie Kimani wanyu. Okay. Wilson Kimani niĩ nĩ sister kũrĩa we nĩwe nyumĩte thutha harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na ũkorwo nĩ ũratũigua kana nĩ ũratwĩrorera twagũthaitha nĩ tũkwendete ithuĩ twa family itũ nĩ tũtũrĩte tũgwethete kuma rĩrĩa worire na thaa ici no tũgwethaga na nĩ tũkorwo na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũrĩ tũcokerera nĩ tondũ nĩ tũiguaga tũrĩirwo mũno ũtarĩ ho nĩ tũkũmicaga mũno koguo harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ twagũthaitha angĩkorwo hena mũndũ wa maybe wa kũhĩtĩirio kana mũgĩkorwo mũtakũiguana nake twagũthaitha harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũngĩrĩtĩkĩra gũtũcokerera. Alright. Brother ya Kimani. Mwangi. Taria na Kimani nĩ mĩario mũno tondũ Jerry nĩ akĩaria. Okay. Kũmwĩra wacoke na mũciĩ. Okay. Wilson Kimani data brother. Nakuhĩrĩria microphone na ari na mũgambo ta your sister. Wilson Kimani niĩ brother yaku ũrĩa mũkũrũ nĩngĩ kwĩhoya mũno harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua ũtũcokerere na kwenda gwaku tondũ nĩ twakwendete na nĩ tũhoyaga Ngai mũno ũtũcokerere mũthenya ũmwe wa mĩthenya. All right. Mr. Kimani, Wilson Kimani harĩa ũrĩ ũigue mũgambo ũkĩarĩrio nĩ your brother and your sister ũcoke na mũciĩ. Aciari nĩ mahurũkĩte wewe agĩthiĩ. Okay. Sawa rĩu ngwenda mũkiume rĩu mũthiĩ mũnjĩrĩre acio angĩ magĩũke na mũgerehe Mheshimiwa Nongari nĩ kũmwĩra ũrĩa nyendaga twĩke githĩ tiguo. All right. Asante sana na mwĩyũmĩrĩrie mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Mũrang'a. Asante sana. Ĩyo nĩ family ya Joseph Wilson Kimani ũrĩa worire 2018 na arĩ mwanake werutagĩra wĩra na boda gũkũ Nairobi. Akuagĩra irima rĩrĩkũ? All right. Doria no umenye harĩa akuagĩra. Jivanji. Aya sawa. All right. Kimani Wilson agĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ ta ũcio kũrĩa athire no nyende ũtwĩre na Kimani agĩkorwo we nĩ ũratũigua twĩra nĩguo Kimani nĩ ekĩte nginya introduction ya kairĩtu endaga kũhikia. Ndehero andũ acio angĩ na ndĩrenda otu ũkũgweta kaũndũ ira nĩ ndĩrathomire ũhoro wa mũtumia ũrathecangire mũthuri wake tiguo Mũthoni na ũrathecanga twana na nĩ aracokire arĩa yũraga aga kĩndũ ta kĩu ũguo. Mũthuri nĩ anakuire? Mũthuri ndanakua no twana nĩ tũrakuire, twana nĩ tũrahurũkire. Na kĩũria kĩrarĩ atĩ mũthuri nĩ aracereirwo nĩ gũka ngwĩciria nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio na ngwĩciria maya nĩ marakara makoretwo magĩ pile up pole magakorwo magoka me maingĩ nginya ũgacoka ũkagĩa na gĩko kĩa mũthemba ta ũcio. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ mũgĩikarania na mũndũ ũmenye we mũndũ mwacemanirie mũndũ mũgima na tiwe wa mũciarire na arĩ o mĩtugo yake ũmwe ũtangĩhota gũcenjia. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka angĩkorwo ndũkũhota rĩu gũikarania na mũndũ wĩna mĩtugo ta ĩyo we rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ weherere kana rĩu ndikiuĩ nĩ atĩa ndikwenda gũkiuga ũrĩa mũndũ ũngĩerĩga kuuga atĩ tondũ mbura nĩ yoira ũthiĩ ndoro-inĩ ũmbe gaku ka ndoro ndikwenda kuuga ũguo no ũndũ ũrĩa ngwendaga kuuga atĩrĩ wona nĩ mwaremanwo na mũndũ ĩka ũguo kũũra umagara. Nĩ harĩ mũtumia ũngĩ wĩrĩga kũnyua ndawa na akĩoywo mbica nĩ DJ wĩho na ũhoro ũcio kĩrĩ igoti-inĩ nĩ tondũ o magakĩhĩtania no agakanyua ndawa na gũtuĩkaga atĩ nĩ anyuĩte ndawa o maita maingĩ. Nĩ ũndũ ũyũ ingiuga nĩ ũgũrũki andũ matigane na ndeto ĩyo. Mũndũ ndũkaneyũrage kana ũgere ngero nĩ tondũ wa mũndũ mwacemanirie nake ena magego 42 nĩ mangui ma mũndũ nĩ 32. Tigana na mũndũ ũcio
Ako muti kuhotana reke ainuke kana omutige uyo nae winuke na nguga arumetie ti 12 tarutu a Jesu na anatumia ti 12 tarutu a Jesu nie ndigienda wiurage ni tondu wa mundu muturire wakiri mwega piu ni undu raingienda kuga warakara tiga na mundu wene we umagara no tiga gutinda gi force issues tiga gutinda gi force ati ndangiendiga kana we wa muciarite umagara no tiga kweruta muoyo guni gwo gwendaga kuga. Alright maito we mwega ni kwega ndi murakaru tondu wa riri maundu andu mareka ri ta maundu ma kuguruka ukona mundu ati arathecanga mwana uciarite wa muthecanga ni tondu wa mundu rume wacoka ningi uthecanga ningi mundu rume riu kiro gwika we uthii gubuthira kamiti nikubutha ni ndoiga atiriri akoro ni mwale manuori amba woe kabureki wabe wehere ni ndoiga uru ndunauga uru auga wega mundu wehere na maguru handu hakeherio ni arumi atandatu akuitwo na ithanduku githe hauti he nega tondu uguruki uria wikuo ni muingi muno na mundu atige gutindagi riu wana mundu mitugo ndiracenjia ri ni wetua wa muciarite aiko waremete nyina ri wene mwe kumuhota ndumuhota riu kugo tiga akondu kuhota na maundu na mutugo twake tuwe na tuore tiga nake riu ri ndage kuingirira na ndeto riu we wi guku witagwo jitagwo Susan Warukira all right Susan Warukira agiuka ni gwenda guririkani ati thiini wa cheza sita urahura star 675 hash star 675 hash ukarumirira mitaratara namba ciaku cia munyaka ithathatu gatakate kemwe nginya ithathatu ciikire ucithomboca ni we uria ukwenda ha amount no wikire gatakati ka 20 shillings nginya 1000 shillings kiria kuigira gikuhurwo maita na ngiri 5 na nduru ikagwo hau tahura star 675 hash star 675 hash maundu maku magoikara makiri chonjo na riu nduru ni gwikwo eni ikagwo hau koguo nduratinda ati ukirorerwa ngaki apana irekirwo hau. Alright, mundu gwitwo Elda Kamau wa kuria kundu gwitwo Gatongora niwe chairman wa community policing. Message yaku ni ndamenyita na ni mwarutire wira mwega ngai akimurathime na gwike wega na ngeitherio mundu gwitwo Madam Muthoni niwe OCS wa kuria Gatongora. Riu ri thutha wa kurikia kuwa uguo na ndenda nguririkani ati wewe ugifanga maitu akiuma haha wenderoka kwambiria kuneana ingotore thiini wa paybill number niyo 623434 623434 account name Demo wa K 623434 account name K aya tuthietero wega riu ri maitu tajira atiriri no urite ereto Dan Kandego wene we wetagwo Warukira ni sani yaku Dan Kanidegwa Degwa orire 206 na guciarwo no wari 1982 akiura 206 o wari mundu mugima arutaga wira ku arutaga wira Narok okay na riu ri Narok arutaga wira uriku arutaga wira wa guthie na marori okay ndakinyita uhoro ucio agithie na agithie fiu nginya muthenya wa mu ni ahikanitie aca ndahikanitie riu kiria giatumirio menye na hindo ni gwakire thimu 206 kiria giatumire umenye riu mwana ni orari ni thimu atahudie kana ni amenyerete guguceragira yakiaga guka ni ahuraga thimu no agitiga kuhura thimu kuma 2013 kuma 2013 toiga orire 206 2013 agitiga kuhura thimu fiu kegoria kiuria kuma 206 ri ni orite no ni amwaragia na thimu akoiga atia ndakiuga no araruta wira miaka yo niti menini kuma 206 kinya 2013 yo ni miaka mugwanja na mutiona twimire muonanite no ni aragia na thimu no 2013 thimu igitiga atia kuhura ni wamuragia nikigitumaga arege gugiuka muci ni ndamuragia kauga no ariuka mwaka ukaringo mwe wa keri wa gatatu nginya na ukiambiria kugia na wasiwasi ni waimite uthiite na Narok weyo acha ndiumite he mundu woi wira uri aruta ni mati aruta wira wa marori
Hari mwanake waugaga ni amuonaga agĩũka taũni. Ya Naroko. Ageka shopping agacoka. No aikaranga akiuga ndaramuona. Na mundu gwitwo Ndegwa ri ni wa guciarwo ri 1982. 1982. So no, sorry. Ke gwenda gukuria ni wa kaigana. Ni wa firstborn. Ni we firstborn. Itheo. Ithe ariho. Ithe ndagiaga na kaundu ga gwiciria mwana uyu ari ni aikara muno, ni aikara mwaka wa mbere wa keri. No kuga ringi ati ni ruturiko mundu athire ndakuhura thimu. Ni maranagiria na ithe? Ni maranagiria. Na thimu? Ni hari kuhitania mahitanitie na ithe? Gutire mundu mahitanitie nake. Aca. No gukiumagara. No kumagara. All right, na ndirehoka ni ukiuma na mbica. Bica ndonahota guka nayo muiritu wakwa ri augire ni atumira no ngari na muiritu no uratumire njuke na guku. All right. Antu gubangana na gitoro bica iyo ikorwo igiuka niguo tumenya ni atia. Riu ri ni guthiaga uguo na ni pole sana ni tondu wa kiundu kiu kihanikite. Nduria gwika gukuhe kanya waririe Ndegwa. Toro giko ni mwaragia nake ni ngona he either he kaundu okorwo ti mucie ni na guku kungi ndigiaga ko ringi either na guku no kuria ikarite muno ri na kuria umire ri ndaumite gwakwa aumite gwocowe ni kuwa aturite muno. Ndegwa ni wa guciarwo ni muthuri waku kana? Asa. Ni aturite ku muno ku ni ku aturite. Gwa shosho wao ni? Gwa shosho wao kwitagwo Uthaya Kihome. Uthaya Kihome. Na kwanyu ni Kagonye. Uhikite kule Kihome. Kihome. Kagonye. Kagonye. Ni wacokire ukigia ciana thutha wa Ndegwa wahika? Cirio ho wega. Cirio ho wega. Ndigwenda gutinda ngiaria maundu maingi no riu ri ngwiciria ndari na attachment muno na inyue tondu akiumite agiikarite muno na cowe. Aikarite na cowe muno. Aya mundu gwitwo Chano Ndegwa agikorwo ni uratuigua mundu gwitwo Duncan Ndegwa na mamu wanyu etagwo Warukira. Twinake haha na ni aragwetha kuma 2006 mutire muonana mwaragio na thimu ya 2013 thimu igicoka riu ugitiga kuhura. We Ndegwa ni we turetha, but in the meantime we nawe ni njui ukoretwo ugietha ngiri ni ukoretwo mugiethana nayo no ni ndera gukuonia very simple way ndera woigana ria kurekire thiini wa paybill number ni 623434 623434 account name Demwa K amount igana rimwe 623434 account name Demwa K. Nyina wa Ndegwa ndenda gukunengera kanya waririe Ndegwa riu ri ruo ruri ya mwene ni njui no korwo no wakihikire no kigia ciana ingiri gaka ri nu niko gagutwire muiritu niko ni njui ni ikaraga uguo gagakugia meciria ndoraga uthome ciana ici ingi cianyu ni moyaine na Ndegwa ni moyaine biu haya ndenda gukunengere kanya waririe Ndegwa aya gukigwa umuthaithe aya gukigwa umwe no ko ringi hari undu wa kimuhengecire kana ringi akihitirio ni mundu acoke na mucii ta mwaririe Ndegwa ni maituguo Susan Warukira wenda gukwira atiriri Ndegwa waikaraga na cucu guo na guka guo o Kihome na riu ugicoka ugithie wira Naroko. Ndegwa o haria uri ni tutangikite muno niwe nundu ucio ucoke na mucii ni to ni turagwetha ithue na andu aitu na ciana cienyu. Ndaguthaitha ako hari undu twekite we utagukenirie ni nguhera muno tukuherere ako hari undu twagwikire utagiririe utagukenirie o haria uri ni turagwetha na Ngai aguteithio haria uri. Ndegwa agikorwo ni uratuigua ringi hari undu ringi wa kurakaririe no nyende wiyumirie ucoke na mucii mamu wanyu haha
Andu acio angĩ othe mekuo magwetereire cucu yao. Acio cucu ona nĩ makuire. Cucu we na guka na ndokire. Ndegwa ona cucu wanyu ũrĩa wakũrerire. Na guka wanyu nĩ mahurũkire. Wecoka na mũciĩ. Alright, nĩ ndegwa. Wecoke mwena ũrĩa. Mbica nĩ gũkorwo ĩgĩũka. Na ũthiĩ ũngeithanĩrie. Nĩ ũthaya? Nĩ ũthaya. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, kũu nĩ kwĩrĩga kuura. No nĩ kũrathuthua kana? Nĩ kũrathuthua. Koguo nĩ ũrona ta kĩmera kĩ igũrũ. Kĩmera nĩ kĩega. Gĩ sawa. Nĩ ikuĩte ciana. Mbembe. No mboco nĩ tũkũrĩa kiumia kĩngĩ. Waru cia maitĩka. Waru cia maitĩka irĩ kuo. Thank you. Icio nĩ tũrarĩa. Ũngeithanĩrie. Thank you. Aya. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega na andũ a kũrĩa ũthaya handũ hetagwo atĩa? Ũthaya handũ hetagwo Kagonye. Na thaya Kagonye mũgeithĩke na nĩ tũmwendete mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtũgia. Asante sana. Aya, na ngarie kũrora message cianyu ndona 20014 nĩ ndona nĩ atiga gũconwo nĩ ini. Rĩu rĩ ndĩtuĩka nĩ ũrona kamũco wĩyũmĩrie oro ũguo tia kwamba gũikara thĩ amba ũrũgame. Ngwenda gũkũririkania atĩ ciana ici kaingĩ wonaga ikiura. I think this is out of rejection. Ndukambe gwĩka atĩ kau out of rejection mũco tondũ wa rĩrĩ mwana ũyũ atiga kwamba gũthiĩ ikaro hau tondũ ngwĩciria no igua mwana ũyũ mũco arĩ ku atigĩtwo na cũwe. Ndũrona ũguo ngona kaũndũ gaka ta mũndũ ũyũ gwĩtwo ndegwa rĩ tahe kaũndũ aigua atĩ ta rejected. Na no nyende kuga we ũrahika wĩna kana. No nyende ũrore mũndũ ũrĩa ũrakũhikia kana nĩ ũkorwo na bata na kana kau. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga magatuĩka selfish, ũkona mũndũ ũyũ ndarenda mwana koguo we ũrenda kũhika nĩguo wĩragwo atĩ anga wĩtagwo Mrs. Gĩtoero na Gĩtoero na ti Gĩtoero ũcio ndarenda kana gaka wokire nako. Ũkona mwana ũcio nĩ arateceka. Akorwo ndũkũheta kũhikia mũndũ wĩna oko ũrenda mũndũ nena mwana na ndũrenda mwana ũcio we wĩca kahora we. Tia ũtinda ũgĩthumbũra ndũkatigwo Gĩtoero. Alright. Ũndũ ũcio ũngĩkwenda kwaria nĩ ũhoro wĩgiĩ boy child angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria harĩa we ũrĩ harĩa hothe ũrĩ angĩkorwo nĩ kũhikania ũrahikania angĩkorwo nĩ wĩbangĩte kũhikania na akorwo ndũrĩ na mbeca niĩ ngwenda gũkwĩra wambe ũtigane na kĩhikanio na kĩhiko kĩu tia kũhikania okorwo ndũrĩ na mbia atĩ anga ningĩ wamba gũthiĩ anga mũtumia anga nĩwe wĩ wĩra anga we ndũrĩ tigana o kĩhiko kĩu. Akorwo mũndũrũme nĩ mũgambo na mũgambo umaga na haha thutha wa wareti. Waigua njenga Gĩtoero ona kũhota gwathana ta ukera atumia mathĩkagĩra harĩa hena kĩndũ gatiguo nĩguo ngene mwathĩkaga harĩa hatarĩ kanyamũ noguo nĩ kũigua wega na thayũ ũguo nĩguo Ngai amũmbire bas. Na mũtumia atĩ tondũ nĩwe wĩna kanyamũ we mũthuri ndũrĩ we kũu ndũkaria twĩ hamwe na nĩ arĩũkaga ũtukũ na ndũkaria. Akorwo wĩ kĩhiko-inĩ kĩa mũthemba ta ũcio ũyũ mũtumia na mbeca we ndũrĩ we hau rĩu mau nĩ mahĩtia. It is an error. Mũthuri nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna indo. Koguo angĩkorwo nĩ ũranjigua na wenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko etha mbia piũ wethe mbia piũ. No niĩ mũndũ gwĩtwo Atuoli ũrĩa ena ndĩndĩ young gwĩciria matiganĩte na kĩndũ mĩaka 43 na nĩwona rĩu mũirĩtu ũcio hau tondũ kũndũ kũu kwĩna indo kwĩna kĩndũ kĩngĩrĩo. Akorwo wĩ mũndũrũme no wenda kũhikania ndũrĩ kĩndũ tiga amba wambe wethe mbia piũ. Ndariama no ariama bas. Ndarĩtie ũhoro ũcio tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ na ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa star 675 hash chetha sita au nĩho kuona kĩng'otore gĩaku hũra star 675 hash coka wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 wambĩrĩrie ũrĩa ũkwenda gũciambĩrĩria gatagatĩ ka 1 nginya 6 harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1000 bob. Kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na ciringi na maita 5,000 na draw ĩkagwo hau star 675 hash. Asante sana. Ngai wako ũrĩa kwa maĩ nĩ ndakuona piũ we wĩ kũu. Alright, haya ngĩcokereria ndĩroka kũheana mbeca cia paybill number 623434 ngĩcokereria we rĩu ndĩrenda wĩbange 623434 tũthiĩ na mbere. Mũrĩega Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Ĩni we wĩ mũkũrinu ndĩ mũkũrinũ na njikarĩte ta ndungata ya Ngai
na Ngai nĩ ahonoketie na we mũkũrinũ ngejuga ndĩ mũkũrinũ ũtaikarĩte ta kũrinũ arĩa no taikarĩte ta Musa wa gwĩtwo nĩ Ngai arĩithie ng'ondu ciake ihinda rĩrĩ rĩa mũico aya ihinda rĩrĩ rĩa mũico rĩrĩ aya thank you ũyũ ũngĩ nake rĩ mũndũ wĩ mwega ũhoro waku ũyũ no harĩ we niĩ ũyũ nĩ my sister nĩ your sister ĩni haya we nayo thiaga kanitha kũ niĩ thiaga ACK aithe tũrĩ a Ngai ithe tiguo na igũrũ no rĩrĩ gũtigakorwo atĩ na first floor atĩ na second floor angana kĩ igũrũ tũgakorwo igũrũ rĩrĩ ũguo nĩ ngwenda mwĩharĩrie we wona rĩu we nyende ũmenye atĩ igũrũ rĩgakorwo rĩrĩ mwe na kwa Saitani gũgakorwo gwĩkĩ gwĩkomwe na mwaki ũgakorwo gĩthemba kĩmwe nĩma rĩu rĩ tũtigane na mwaki na kũu igũrũ twambe tũke haha rĩu rĩ we wĩtagwo ũũ niĩ rĩu wĩtagwo Margaret Wairimũ Gĩteru Margaret Wanjirũ Wairimũ nĩngũbatithirie Gĩteru Gĩteru nĩ baba wanyu Gĩteru nĩ baba witũ alright nawe wĩtagwo atĩa njĩtagwo Zaweria Wanjie Zaweria Wanjie Gĩteru no baba witũ nani rĩu no wanyu ũrĩte ũrĩa witũ ũrĩte rĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa unyumĩte thutha sister yanyu ciana ciake igĩrĩ ciana cia your sister igĩrĩ rĩu rĩ your sister etagwo atĩa Jennifer Wacuka tagwo Jennifer Wacuka akĩhikio no sister yakwa rĩ titarĩ mũhiku no mũndũ akĩgĩaga mwana ũkagĩa ũngĩ na kũu ũguo rĩu my sister ngĩheana rũgano rwa ciana toni ni anga ndĩrĩ makĩria gũkĩra ũyũ rĩ ciana icio my sister yedi anyitirwo nĩ depression anyitwo nĩ depression mwaka ũrĩkũ kwarĩ 204 anyitwo nĩ depression rĩ nĩ twamuoire tũkĩmũtwara thibitarĩ akihana ni ahona tukimutwara Mathare na akihana ni ahona na agicokereria maisha make ma kawaida na akioya ciana ciake agikana nacio twi mwaka-inĩ wa kindu 205 kwari 205 kindu mweri wa gatano uguo ni akorirwe na mathina mau ringi na akinyitwo nĩ kĩũndũ kĩu agĩtuĩka mũndũ wa kũnyua njohi hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiarĩ Nairobi ndarĩ haraihu ciana igĩkĩoywo ciana rĩ ciana ikĩamba ikĩoywo rĩu ciana hĩndĩ cionetwo nĩ borithi na ikamba igatwarwo children's home haha Kabete na ngĩtĩrwo ngĩcigĩra ndacigĩra rĩ tũkĩmũtwara Mathare na akĩhona rĩngĩ agĩcoka agĩcioya agĩthiĩ kũ nacio agĩũka agĩciya gwakwa agĩthiĩ nakũ tũtiĩ kũrĩa athire tondũ twaiguire athiĩ Naikuru nĩ okire gwakwa ndarĩ wenda ya gatatũ yatigĩtie wiki igĩrĩ ya kana ga gatatũ kana gake arĩ na kana kau kamweru kahĩ arĩ gatuobo rĩu ndenda rĩrĩ tondũ rĩu nĩ twaigua tũretha ciana igĩrĩ tũrũge handa nĩ aciara ciana igũcoka cioywo no wacioire reke tũtige kũrĩhia rũgano mũno maninyarĩ ciana icio rĩ kwĩ mwaka wa 206 rĩ sister yakwa gĩkorwo arĩ na ndengĩ rĩu ũyũ arauga ena ndeo rĩ nĩ athire handũ anyitwo nĩ ruo rwa ciana rwa mwana rĩ ena ciana igĩrĩ na nĩ ahũraga kairĩtu kau mũno kau karĩ kanene ngĩigua tondũ ndiakoragwo gũkũ ngĩigua nĩ ahũraga mwana ũcio mũno mwana akĩũra ũcio mũnene akĩrogotwo na gũkũ buruburu nĩ mũndũ nako kau kanini rĩ kahĩ rĩ gakĩoywo nĩ borithi cia Donholm gagĩtwarwo children's home nĩ mo children's home ĩyo ĩtagwo atĩa ĩtagwo Imani ĩkoragwo kũ Soweto agĩtwarwo Imani children's home ũcio nĩwe njũĩ atĩ mũndũ no ahote kũmũkinyĩra mũno no rĩu kairĩtu rĩ Imani children's home ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ kwarĩ 206 kĩndũ mweri wa 3 206 na kaiganaga atĩa rĩu ũcio nĩ mũndũ mũnene ũcio nĩ mwana wa mĩaka hakuhĩ ĩrĩ ũguo rĩu ũcio nĩ mũndũ mũnene katwario ũguo tondũ rĩrĩa ndathi kũmũkinyĩra niĩ rĩ nĩ ndagire mara ngathiũrũrũkio koguo kau getagwo atĩa kau ka Imani children's home Haruni Mwangi
haya na uyu ungi muiretu na kio munene muiretu ri ngigua na rugano ri arogotonirwo ni mundu Geroria etagwo ate etagwo ani Njoki uguo niguo ndirenda kumenya Njoki ani Njoki na miaka igana aina miaka 6 hindi 6 years riu aya ni turetha Haruni Mwangi na Ani Njoki aria morire mwaka wa 2006 ile tiguo ari ni njui ni andu agima your sister ni ari hokana ni eriga gukua ni ahurukire 2021 mweri wa kana 2021 kuria gikorona-ini kiu aikaraga ku hindi iyo ruga inyu muikaraga ku nie njikaraga kuria Juja Murera na ndi mwiki nawe mwiki all right riu ndenda twike oguo ciana ici ri Haruni Mwangi na Njoki ri ani ndi ni andu anene riu ndenda we waririe Njoki we mukurino waririe Njoki nayo riu we ri okwaririe Haruni netiguo aririe Njoki Njoki riu aragia Gikuyu kana igua Githweri Njoki aragia Githweri aya Njoki de haha wa Kameme aragia Githweri ni igua Gikuyu riu ni iguaga no kwari ndangehotire we mwaririe Githweri no niguo hota kuma aria Gikuyu Njoki de haha wa Kameme FM njokete haha Njoki ni uratugwethete miaka mingi ni ndurite tugwethete muna murwanyu kwa Haruni na ni ihinda iraya kuma kura haria uri tuika wa ungituika wa gutucokera no tucokie ngatho na tuge Ngai ni munene riu ni twagi guthaitha thiini wa ritwa ria Jesu we nawe ungikorwo wonete mwana ucio no tuika wa gutunengera mwathani no akurathime amen Njoki mamako alikuwa anaitwa etagwo atia Jennifer Washuka mama yako alikuwa anaitwa Jennifer Washuka na alikuwa na brother alikuwa anaitwa John Ngugi mkubwa sasa kama Njoki unatusikia mahali popote pale wewe weza kuwasiliana nasi haya gweda walirie Haruni Mwangi okay Haruni Mwangi mimi ni aunti yako nimeishi kukutafuta na muelezea alikuanga children's home inaitwa Imani ulipelekwa children's home Imani na nikakutafuta nikasikia ulipelekwa Mombasa bla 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 sasa naomba Mungu akurudishe kwa mkono yetu na hata wenye wamekulea children's home pia wakitusikia na waomba waturudishie wewe ama Mungu akisaidia tu utaonekana. Alright, Mr. Mwangi, Haruni Mwangi ambaye ulilelewa pale Imani Children's Home kule Soweto, si ndio? Kwa Soweto Kwa Soweto. Kama unasikia hii sauti na ama unasikia hii sauti na unamfahamu Haruni Mwangi ambaye alilelewa pale Imani Children's Home Soweto, uweza kuwasiliana nasi ili tuweze kukujulishana na familia yenu. Aunti zako wako hapa. Leure, tena muthie mwena uria, ndona uria ari ona ndaingi, niguo ndemarikirie. Wena wanjira utungataga ku? Ndungataga ku Murera. Ebeneza. Ada Pastor Maina. Riu we no riu we nduri pastor. Nite pastor. Okay. Iyo nini? Branch ya Mesia. Sawa. Mukirathimo muno. Wena we mundu wa mwiki wena we ri uthie na mbere. Na ukiruta wira uriku? Nyendagia matunda haria Donholm. Okay, na ni ukuhingura waima haha. Umuthi ndikuhingura. Tondu umuthi maita maingi ndithia Saturday. Okay. Wena no ruta wira uriku? Ni nani wira uria rutariki ni hunjagia street-ini kuma hindi yo mwana orari. Ni ndahingo hindi niguo ndatungatirwo ni Ngai. Koguo we no kuhunja hunjagia. Ngia kuhunjia thoko-ini na street-ini. No ni ruta wira wa kwendia nguku. Nguku ici hikanagia kana ici tahikanagia? Hikanagia. Ici hikanagia ni kienyeji. No anyita uguo wendagiria ha? Nyendagiria ni njururagia ringi no unyone Ebenezer uguo unyone Kenyatta Road uguo. Sawa. Riu koni ugugita na ni tungiagura. Urathimwo muno. Wakinguragira matunda na ni nyendagia kamera. Atiri ndongi. No atiri mani yari utanathi. Hena ciana ingi nacio ciacokire guciarwo. No. We ni acoke guciara ciana to ni gikaria street-ini. Riu kangi kana kiria ri children's home ri
sister yakwa nake aranjĩra no wĩ hakuhĩ na wakanjĩra ningĩ nĩ karaumire kũrĩa kararĩ rĩu nĩ kũrũra karororo tũgwetha one by one katwambe twethe ici no tũgoka ciĩgi no tũthiĩ na mbere na kũhoya koguo mũndũ ũkwenda ngũkũ ici cia kũhikania nĩ wĩtagwo kĩenyenji akuone kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mũrera mũrera rĩu rĩro kana Juda haya na Ngai akũrathimage mũno maninyarĩ nĩ wĩra ũcio ũrutaga amen nĩ ngwĩroragĩra mũno haya mũno asante mahinda mega haya ĩyo nĩ family ĩrĩa megwethaga mũndũ ũgwĩtwo Njoki na Haroni Mwangi haya na nĩ wega gũpromote haso ya mũndũ o ũrĩa gũkĩhana rĩu ndenda mũthoni andũ acio angĩ marehwo na nĩ ndĩra understand wĩ mũndũ wĩna toro mũingĩ mũno na mĩnoga no Ngai nĩ agũcoka gũteithia haya Charo no tige kũmũthuka kĩongo ti wega rĩu ndenda tu o gũkũririkania we mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM atĩ gũkũ kwĩna mbia ta maka kĩondo kĩa mbia kĩihũrĩte to na rĩu ndenda kũhũrĩra mũndũ ũmwe hũre kana ndige haya Mwangi Kafurora nĩ ndona na Wanjĩra nawe no wende ngũkũ ici cia kũhikania ndenda hũrĩre mũndũ ũmwe njigue nĩ atĩa Lois ũrĩa ũkũhingũra kĩondo gĩa 350,000 Kenya shillings Lois tũmenyekaga atĩa tumenye eko Lois wĩ mwega ndi mwega muno ũyũ nĩ maninyarĩ ũrakũhũrĩra maninyarĩ wa Kameme FM just imagine rũcinĩ rwa ũmũthĩ yes yai na kaine mũthenya mwega ũmũthĩ rĩu rĩ wĩkũ ndi mwena wa Kĩrĩnyaga Kĩmbĩmbĩ nĩkĩ ũreka ndutaga wĩra wa kwendia marigũ meru kana methĩ meru mothe matukanĩte nĩ ũthiĩte wĩra na ici ndĩrakinya nĩ wĩndĩ ndĩrebarĩria no ndũrebarĩria nĩ wagĩire Mwangia mũthuri mũthuri ndĩ ndake nĩ mũmwĩtaga atĩa Mwangia nĩ amoigaga no inyuĩ mugaga ũguo alright rĩu rĩ he handũ gwĩkĩrĩte igana rĩaku igana wĩo maita maingĩ ta maita maigana ta maita 6 maita 6 rĩu rĩ mbeca ũkwendaga cia gwĩka atĩa gwenda cia bandũ bangomboraga nyũmba ĩno nyongerere wĩra mũnene alright stoko ĩko nene sawa rĩu rĩ ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩ ndĩrenda rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka thĩinĩ wa thimũ yaku hena kang'otore karaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku 150,000 Kenya shillings daici kayona ma ndĩrenda warie gĩkĩrĩnyaga gĩothe nĩ kũmaka 150 rĩu rĩ ũngĩruta icio ingĩ rĩ hanini ũtegetũre nĩ harĩ 150 ĩngĩ kũingĩra inyuĩ mũkire mũtikari inyuĩ mwena ũcio haya he andũ mararia gũkũ studio ũcoke hena 50 ya igũrũ twĩkĩrĩre u twĩkĩrĩre mũthuri wakwa etagwo Mwangi haya nĩ mũkũneana na nĩ ũkũhũrĩrwo mwena ũcio ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtagwo Dominic no wega ũguo rĩu ũkĩneane namba rĩu ũrũrũmia wĩra biũ mũthuri nĩ athiĩte mũthuri mũciĩ kana nĩ athiĩte nĩ athire wĩra aruta wĩra wa mjengo nĩ ũkũmwĩra nĩ gũthingĩaga mbeca iria wananyita ningĩ cia hamwe nĩ cigana ta makio 50,000 50 rĩu ngwenda mbeca icio rĩu ona ndũgatinde ũkĩra andũ we wambe ũhũre stock na ũthiĩ na mbere na wĩra waku githĩ tiguo Ngai thank you ma congratulations thank you aya ũcio nĩ mwarĩ wa ithe witũ kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga endagia marigũ meru na methĩ we nawe ndenda wĩbange oro rĩu narua narua mũtũrĩre waku no ũcenjie wa igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 62 34 account name Demwakei amount wĩkĩre igana rĩmwe rĩu rĩ mũrega atĩ mũkũragia atĩa haha rĩu ũriai mũkũranagia gũtirĩ mũndũ ũramũria Kameme agĩkoragwo ge kanyu Kameme nĩ kanyu oya karĩ ciama rĩu we nĩ ũrĩ wotha no ndirĩ ndarĩa rĩu ndore gĩcitanuka ũkahora no gũthiĩ na mbere rĩu ũcio rĩ mũtũrĩre wake nĩ waruruma nĩma ena ciringi 350 rĩ nĩ ndũkuona ũcio nĩ angĩhũthĩra hakiri wega no atuĩke millionaire ĩni rĩu ndĩrahoya narĩ ko heka boy child ge gũkĩrĩa
tukioneka nige ukiruma nima riu ri mwitagwo inyui nau we witagwo no mwene horo ini we witagwo atia Helen Helen Wanjiru kuma ku kuma Gongu no gwitu ni Nyandarua aya oyo mwina nake nu ni murata wakwa ni murata wa Helen we mwega we witagwo itawo Pauline Njeri kuwanyu ni ku gwitu ni Murang'a no jikaraga Gongu riu Gongu kuhana atia ni kurite Gongu tiurite no heho na riua thaingi guthuthua ni kwiriga kidogo okay sawa riu ri Helen ni ugiukire ni atia wendaga nyendaga kuona mwana waku alright mwana waciarite ri 2012 mweri wa mugwanja mwana wetagwo atia Angel Wangui wathire atia mukiuranwo na Angel twekire ugo tukihitania hanini na baba wao ti hanini ni muno katuga ni muno tukihitania na baba wao riu we oire ndendaga mwana kau tondu kari disability kari disability riu ndakendaga gaka getagwo Angel riu ndakendaga riu atindaga maraga kaoya gatwarira tata wiki na niwe waciarite ni gake no mwana nyina wa itha wa mwana no nyina oi nema thiku ici andu ni marathingwo ira kagwita guthingwo kira asani wake riu ri akoire 20 twahitania ni ahurire ngihitha ngithie bafu riu ni ndaraire bafu oya mwana atwarire riu nake oire mwana ri agikira indo cia mwana nguo cia mwana mbica cia mwana ciothe agithie nacio utuku ucio ni gwatwarire mwana amutwarire ku atia auga ndu ndathi borithi ndanyitwo ugire atwaragira mamu wao Western mamu wao akimwira okorwo ndurandehera mamu wao na mwana na nyina ri ndukandehe kari mu Western ni half caste mukarechini na mubaruya agikioya mwana na agithie nake akioya mwana agipaki indo cia mwana ciothe agithie nake oigire atwarire mamu wao riu atwarira mamu wao borithi ni cia mwirire imugire ni ageretie akamera ati ni hei thiku igire ndehe mwana no riu thiku icio igire ni kwihitha arehitha ni kurarora ni wiriga kumuona agathama asa etagwo Angel muthuri etagwo Samuel yu Kimutai okay sawa riu kogwa we urenda kana gaku uria kahana thina wari uriku ngiko guo kaina magia ngiko nigetwaraga nigakinyukagia tondu ndambitie ukatwara na baby walker riu ona acinire nginya baby walker akioya mwana ruti kuria acinire kila kindu riu ona mbica ona ndiretio nginya mbica ndire nginya mbica wa na wacokire ukahika ringi asa nekeni no bado nindagire kana kangio gake riu haria njirire atiriri mwana waku ri ndatwarire children's home alafu nona mwana ucio ari na wathe riu ndirenda ugie kana kangi nigetha thi kurehere kariku mone gaka uyu mwana one wa guikara na mwana ungi nayo gikigira box na ngigia mwana ungi no mwana ucio ngie sawa gwitu gicagi kairetu kana kahii na gesawa gesawa ndakaiyirire ni akoete ni agatwara riu ni ngicoka borithi ringi kwa sababu ndathire ngiuga mbu muno kwa au borithi akirwo ugiuka akihorwo thimu akirwo uke na uke na ciana igiri riu athire borithi na kamwe akirehe kamwe akiuga kau kangi ni kurehe riu niane kau kamwe no kuinukire inukire ndero mwaririe Kimutai mwarie na Githweri riu wanjeria riu ndwacokire ukahika ringi ni wona atwakuhika ringi asa uguo ndugu uguo kiki uguo na ndugu no kuhika sawa haya ndenda waririe Kimutai ndenda mwire atiriri arehe mwana waku wi guku arehe mwana waku ni kweta kwatia itura riu riao Kimutai ikaraga
aikaraga ngongwe ngongwe kwao kuwa atwarire mwana auga mwana Kericho nä å wathiä kä rä cå kå kwao acathiĩte tu Western aikaraga ngong'u o hau ũguo ngong'u watu wetagwo Rorua aya ndå kä arerie kä mutai å mwä re atä rä kä mutai akå nengere mwana na andå arä a moya nä arata kä mutai mamwä re wä gå kå na nä å renda mwana Wanjirũ aria ni Samuel ndĩ gũkũ kwa Njanjo nĩ aiguaga Gĩkũyũ na tũkĩmwaria Gĩthweri mimi Samuel niko huku kwa Njanjo na nimekuja kutafuta mtoto wangu. Haja yangu ni mtoto vile yako, hata kama aliua anionyeshe mahali alizika, aniambie tu mahali mtoto wako. Kama ni kumzika alizika mahali, aniambie niende nikaone kaburi, aniambie itio kaburi ya mtoto ama anionyeshe mahali mtoto. Haja yangu tu ni mtoto tu vile yako. Alright, rĩu rĩ borithi ũthiaga ĩrĩkũ? Isu cia Ngong'u. Ndoige ĩrĩa wanathiĩ kũ report case ĩno? Isu cia Ngong'u. Borithi cia Ngong'u ciothe hatirĩ handũ itathiĩte. Ndiroria area wĩrĩga nĩ ĩrĩkũ? Ngong police station. Yeah. Alright, no nyende gũgũtũma gwa children's office Monday ũgathiĩ umere woka nĩ tondũ wa kesi ya mwana waku nĩ ũrenda Kimutai etwo kũu thiĩte maita maingĩ. Sasa rĩu ndĩrenda gũgũtũma etwo sawa sawa. Na angĩkorwo Kimutai mahali popote unatusikia weza kutokea, huyu mtoto anahitaji akae na mama, kwa maana huyu mtoto ni disabled. Wanjirũ iwe ndenda wĩke ũguo ndũkanetigĩre we ũgaroka Monday na Wanjĩra nĩ ugaga mbu wakinya kũu borithi we ona aigua kuga mburi ino mũciari thiĩ ũgeka ũrĩa kũngĩ no mere nĩ twagũtũma mete Kimutai aerethere kũrĩa mwana arĩ netiguo alright ayomĩrĩria ro ũguo netiguo sawa sawa rĩu alright rĩu nĩ kuma mũkuma nĩguo tũthiĩ na mbere koguo ona ũngĩcarĩrio mũndũ ta gĩtoero ndũngĩenda mũndũ akũhikie ndikwenda ona ũrakĩerio ũkĩrakarĩte atĩ Wanjirũ tathiĩ mũkĩarangagia na nũngari na hau ũguo ũcio arakarĩtio nĩ arũme ndarenda no harĩ o kaũndũ aigua nĩ arenda ndarenda kũhika no arenda ĩno ya day scorer ndekwenda boarding. Ngwĩciria kĩũndũ gĩkĩ Ngai athondekete gĩkĩaga andũ magĩthũkia githĩ tiguo? Anyway, we ndĩrenda tu wĩbange right now thĩinĩ wa star 675 hash cheza sita ũrahũra star 675 hash ũgekĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũgacithombocania we ũrĩa ũkwenda harĩ ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 shillings nginya 1,000 gĩni na draw ĩkagwo hau rĩu andũ acio nĩ mabangwo wega na rĩu no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere ndenda we mwega ndenda rĩu ũkuhĩrĩria kanyamũ kau nona kanyamũ gaka kau nĩko kaheanaga ũhoro orero hau oro ũguo. Alright, asante sana nĩ tũgũthiĩ ro wega mũndũ ũgwĩtwo Wairimu wa Kĩmani ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Rũraya gwĩtagwo atĩa? Akoragwo Rũraya kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Akoragwo Boston. Mamu wao na baba wao mena anniversary na ngwĩciria nĩ ya rũciũ kana ũmũthĩ 50th anniversary. Happy anniversary aciari a Wairimu wa Kĩmani kũrĩa Boston. Asante sana na andũ a Boston mũgeithĩke inyuothe kũrĩa diaspora tũrĩũka rĩu tũkamũhũrĩra Saturday. Rĩu we nawe rĩ ũrĩa atũthikĩrĩria rĩ ndenda wambe ũbange oro ũguo na ihenya ndenda we wĩbange mũndũ ena mbia nĩ ũkaga wega gĩtoro nĩ ngwendete gũgũcarĩria hau no gwatuĩka
ucio no akuhure mbara njuru muno no ramona Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ ũgagi mĩthakĩte ina game 12 tarĩ irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio igeni ngumi na ukata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tunafuraha kwanza kabisa Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatu. Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions. Toto Care Box is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box, a simple public health initiative that is a box, and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai. We are here in conjunction with Toto Care Box. I really feel very honored by Lotto. I never even thought anybody could think about us, the way you have done. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shuja. Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangi maingi. Shera ruhonge-ini rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank iri rungu rwa Central Bank of Kenya. Jumamothi ino tariki 10 mweri Oturi, Kameme kayoka muingi na Pwani Oils ni turakurehera maguta ma gikiro kia iguru ma kuruga ma fresh fry. Ni tucemanie Nokras Muranga hindi ya Boka Overdrive na niye Chef Gathemba ni ukeyumiria wamenye njira cia kumenyerera ugima waku wa mwiri na maguta ma fresh fry. Oho ni ugakorwo na mweke wa kwihotanira iheo mama kuma gwa fresh fry. Kwiyandikithia ingira thiini wa Kameme FM official Facebook, Instagram, TikTok kana Facebook ya Fresh Fry. Fresh Fry, now endorsed by Kenya Nutritionist and Dietitians Institute. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ĩngĩ igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rucini. Banene ino ya Kiambu. Okay. Rĩu nĩ rugano rwanyu nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra na no nyonete Winifred no wandĩkĩte o message cigana ona. Na angĩkorwo nĩ ũratũigua harĩa ũrĩ no nyende angĩkorwo wĩ na ũndũ ta ũcio kana rĩngĩ he mũndũ ũretha ũkũingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyari original fan page ta nyandĩkĩra message hau ũnyandĩkĩre na nĩ gũkorwo ngĩkwarĩria no tige namba ciaku cia thimũ kana ningĩ nĩ harĩ namba hau ya thimũ no ũnyandĩkĩre message ndũkahũre wandĩke message. Alright, nyambe ngũririkanie Charlotte gũkũ na mbeca na ngĩcokereria magĩthiĩ niĩ gũka gũkũnengera kĩng'otore ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩ halipa na M-Pesa paybill number 623434. Just imagine rũcinĩ rwa ũmũthĩ Saturday mũtũrĩre waku ũgĩcenjia ciambe cingĩra 150 cingĩ ningĩ cingĩra 150 coke 50 dio rĩu gwĩkĩrĩrwo ndĩra woigana rĩaku mũndũ kuaga ngoro rĩkĩre thĩinĩ wa 623434. Ũmwĩre we nĩwe Winfred Wangeci ũrĩa atigire wĩ kanini ũmwĩre maitũ mĩrĩ Wangeci mĩrĩ mũthoni nĩwe ndĩretha niĩ Wangeci tamwarĩrie no mũthaithio mwĩre atĩrĩrĩ mwana mũciare ndateya ndateyago tamwarĩrie. Mami ũngĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ niĩ nĩ watigire ndĩ kana kanini na no twende ũke ona tũtingĩenda ona tũtiũka korwo twamenya harĩa ũke tuũkore nĩ twahire twana tũgwĩtaga cũcũ na no tũkene mami harĩa ũngĩkorwo arĩ. Mami ũngĩũka tu ithuĩ ciana ciaku na nĩ twaneneire acio angĩ nĩ mahurũkire na ithuĩ tũtigaire na twana tuitũ ũka tu wĩna tũcũcũ. Ndakena mũno mami korwo ndakũmenya ndakena mũno mami witũ angĩkorwo nĩ ũranjigua ma coka tu ona korwo twamenya kũrĩa ũrĩ tu no twende kũmenya kũrĩa ũrĩ tũkage tu gũkuona kũrĩa ũikaraga. Right, ũcio nĩ Winfred Wangeci na nyina wa Wangeci mĩrĩ wa mũthoni we wahikire kũrĩa Isiolo. Ciana icio na itirĩ na bata wao ciume atĩ kũrĩa wahikire aca aya marenda tu mamenye kũrĩa ũrĩ katiguo. Tũngĩenda tu kũmenya kũrĩa arĩ tũmũbatara tu kĩrathimo kĩa mũciari nĩ gĩa bata nĩguo.
Wanjiru taria na mamu wanyu ona mami itu muthoni ingikuona no ngene ona ni umuthaithe tu ni ndigagwo atiriri mami itu niki gia kurakarire thiu gitutiga mami no tunyitithanitie na andu matuaga ithe matire atuonaga ta turi andu mami kono tukuone mami witu turathi matunagenagira tuthukuma na itiro ma moko mami witu ariko tukuone turathime mami witu twirire kuri uri kana we tukuone mami kuina wangeci no anjira ni makuire mami no ithe tutigitwo na wangeci tungena mami witu no tuke wangeci mami aragucarithie nginya arakinya guku kwa njanjo niona ni kunjira aranjirire tuke guku na ndiramwira ni ageretie ngikuo ni ahotete guka guku mami witu wiyumirie kuria uri ungenda kumwira atia no mukorwo mwina no mugie na cira kumucirithia kana ndenda mumwire tutingimucirithia tingimucirithia niona igikena muno ndamuona mwire riu kinie mwire tutingigucirithia mami ona igikena muno ndakuona mami witu tutiri cira cungigucirithia ona turenda tukuone uturathime no turathimire ciana citu mami ona wanjira ni atigire kana gake kuina uyo tatigire kana mami. Alright, we Winfred no ucirithia mwana asa ndo mwire ndikigucirithia mami korwo tu ndakuona kana menye ri ni nguoheire mami. Alright, cione ciana ciina maithori ciana cie haha ciana cia mutumia ugwitwo Mary Muthoni. Mary Muthoni aiko ni uratuigua wiyumirie wathire 1994 githie kuria icioro gikihika riu na njui ni wagithire ugiciara ciana na kuu wakire ke ciana ici imenyane Mary Muthoni wherever you are haria hothe uri coka na mucii ndenda mwiyumiririe ro uguo Ngai uria uringagira andu aria monaga guku njanjo ciama amuringire are mamu wanyu niguo riu awe okay riu mundu gwitwo Winfred ri ni kwaracirio asa na no ngiracirio ni mwe mama wanyu muno mwe sawa sawa. Alright, mamu wanyu ni ari mugure aya koguo hau ni mukumenya muthikana gika mahitia niguo ndenda mume tucamanie hindi wengi ni njui ngamurehera riboti njega tamaka muthie wega na Ngai amugirie maithori mau na njira ya kumurehera mamu wanyu. Alright, thank you. Ino ni tabarira ya njanjo na tuthiete ro wega. Icio ni ciana cia mutumia witagwo Mary Muthoni. Mary Muthoni no nyende ucoke na mucii ukioge ukatu ajariria nguonie kuria ciana ire itiri na wira ati kuria wahikire ku kuria wahikire ni ciganire wena we hau na ndwiciragia horo wa mamu wanyu ndwiciragia horo wa muciari waku kana baba wanyu ndumaragiria you just take them for granted. Wona thimu hinde yo wina miji mwena ona mwena uyu mwina arata cio wihenanagia ni arata. By the way, andu cio uga ni arata ni andu mwamenyanire, they are not your friends. Thimu yoko okarenga ni andu ni meka koguo Muthoni aoka thimu akarenga ukathi akarenge na mamu waga ti wathumburire shame on you. Ino nyende wicokere umenya ni hari ciana cirorie na riko no cione na mamu wao kana muciari wake atari we haha mamu wanyu akahura thimu ukarenga ukoiga umutumia oni mami urathumbura ukarenga tondu mwe na ma friends acio tu ani arata. They are not your friends, acio ti arata. In fact guko na Nairobi gutikoragwo arata oguo gutire nejika no ko ndikarete guko miaka mingi. I know what I'm talking about. Aria na mamu wanyu
Hurira mamu wanyu thimu muthe, hurira baba wanyu, aria na aciari aku, umajulie hani. Utanamba kugurira minji icio uragurira nyama na whisky icio. Neno nyona igitwo Kameme eno ecunagirwo cumbi. Gukona mundu uracuna ucio ni graduate, uracuna cumbi. Ucio ni kwaja especially muhikio ni graduate. Ucio ni master. Leu butanamba gwika maundu macio mothe. Aba wabe utekerekea aciari aku. Ariria muciari, aria na muciari. Tondu hindi ya yothe ugakorwo wina thina ucio ni uyo ngikua nawe. Aya angi ni thimu makudivatagira. Ndakinyi hau. Mheshimiwa no ngari. Yes. Wewe oyo ni mutumia uria. Ni ageikarete hau uguo. Une mbiore. Jambo. Salama. Nataka tu ukiati hapo. Na karibu sana hapa kunaitwa Kameme FM na Kameme TV. Ule muramu. Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Wewe ni Mugisi? Buyore. Diamond. Kabisa. Nyago teba. Mbuya. Kabisa. Sasa karibu sana hapa Kameme FM na Kameme TV. Sisi tunahudumia Wakenya wote. Wewe kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Mary Rose Kerubo. Mary Rose Kerubo Ongaga. Mary Rose Kerubo Ongaga. Ongaga. Kutoka wapi? Unaishi wapi? Naishi Tika. Lakini nyumbani ni Nyamira town. Nyamira. Nyamira town. Kuna basi ilikuwa inaitwa Nyakwengata. Unaikumbuka? Nyakwengata. Unaikumbuka? Naisikia. Hiyo ilikuanga lakini ikaisha Nyakwengata. Nyakwengata ni kusema utie bidii ama ni kufanya nini? Kurani kuchinyima alafu ndio upate. Nyakwengata. Alright. Chalo kamiria twaritie uhoro wigie Nyakwengata. Ndera kwamba kuga we reu nyabe gutike da kuririkania ati ukuingira thiini wa 623434 623434 account name unyandikire demo kei. Reu uyu mwari wa ithe witu wa bathi icio ciana kuria gwetagwo Nyakwengata akiuma nawe ngorwo reu gikunengera kanyamu nawe ukorwo we mundu ura wina Nyakwengata onawe 623434 tuthi mwena uria na muheshi we smart muno. Thank you. Kora kai hore iwo thimu wero toria muzima arerirwo ugamare ande makuona kora iwo thimu ni njoro oiga uria kuruga arerire muso yugo ina ndakiuga gikare uguo ni akire wega tondu maica noki no maya ni ona ndigwendaga wari gwendaga andu mone tu uria withambite na ucio ni muiki wa njoro nditiguo eguo utwarwo ki sherehe bas ni uguo tondu maica noki no maya ni asmile we uturi uguo ni wari twaria Jesu na ena my friend with na birthday uria ndaceraga wa muhuri etagwo Fresia Muhuri happy birthday riu ndenda wikare uguo na nduke yake giko tondu uratwarwo ki maisha sherehe. All right. My sister. Aya sasa nataka tu karibia kwa hiyo microphone. Aya niambie sasa kuna nini? Mimi natafuta mtoto wangu ambaye alipotea. Kijana ama msichana? Ni kijana. Kijana. Anaitwa nani? Anaitwa Vincent Ongaga. Vincent. Ongaga. Ongaga alipotelea wapi? Ulikuwa naishi wapi? Huo wakati wa kupotea, kitambo nilikuwa naishi Kericho. Lakini wakati wa kupotea, tulikuwa Kesagi nyumbani. Kule Keroka. Hapo Miruka. Miruka. Wakati tulikuwa hapo sasa mimi nilikuwa nimeenda hali ya kushughulika samba kidogo. Nikamwacha na soso yake. Soso wake akamtuma kwa anti yake. Kila alimtuma akaenda kakawia kidogo. Sasa kurudisha jenye alitumwa. Soso wake akamwambia wewe kijana nitakuchapa sababu umekawia lakini nimekusamea.
usiwahi fanya nini, rudia hivyo. Kitu mwangu arudi mapema. Sasa kufikia hapo akawa sijui kama alikasirika. Kakakaa tu kidogo akatoka. Na alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka 9 and a half. Haya, na ilikuwa mwaka gani? 09. Juni 09. 2009. Sasa hiyo alikuwa na 9 years. Alikuwa 9 and a half. Sasa hivi sasa ni mtu mkubwa. Sasa hivi ni mtu mkubwa. Uko na picha yake? Picha yake umetoa? Uko nayo hapo? Kuna yenye alikuwa mtoto kidogo ndio imepaki kwa nyumba. Haya, hebu nione. Sasa hii ndio sasa huyu Ongaga. Msoni ufaga Ongaga hao. Sasa wewe kwa hivyo alipotelea kule nyumbani? Alipotelea kule nyumbani. Sasa ningependa tu muongeleshe. Muongeleshe kwa Kikisi. Lugha ya mama. Na pia nitakuwa kwanza muongeleshe na Kikisi. Mzee ako wapi mwenye alizai mtoto? Ako nyumbani. Kwa wapi ulimuelezea unakuja? Sijamuelezea. Lakini alikuwa anajua niko na process kama hii. Okay. Mko na uhusiano ama mliachana? Kuna wakati tulikuwa tumekorofishana kidogo. Na tukakuja tukarudiana. Sasa mko sawa? Haya, mlipata watoto wengine? Kuna watoto wengine, mkubwa anaitwa Veronica Bochaveri. Kwa hivyo mko na watoto wengine? Haya, nataka uongee na Vincent Ongaga. Mwambie in simple words, mwambie mimi ni mama yako, Mary Kerubo. Rosemary Kerubo. Na kutafuta wewe mtoto wangu Vincent Ongaga. Mahali popote huko wewe nirudie. Haya, muongeleshe kwa Kikisi. Njema mumino Mary Kerubo Ongaga. Ongaga nguko liginda ndonsi osole. Na ningu ajete ndaitoiraneka. Tintogenderere kumenya n'abana baminompa ko ganiti sana. Na mwambie sasa yeye unampenda na hakuna kisi. Njiningu anjete na timuntu ati mangana monae. Toko saboiraneka. Andonsi osole onyago toigwete. Basi. Utoigwete ni kusema nini? Kama umetusikia. Yes, unaona sasa Kikisi ni kama Kikuyu. Utoigwete hiyo kama ni watu igwa hivyo tu. Haya, sasa nataka umuongeleshe, umwambie wewe Vincent kwa Kiswahili, na kama kuna mtu yeyote amemuona Vincent amwambie mama anamtafuta ako hapa Kameme, hivyo tu. Kijana wangu Vincent Ongaga, mimi ni mama yako na kutafuta popote ulipo. Kama kuna mahali huko na unatusikia na yoyote mwenye anamuona, niko njia ya kumtafuta arudi nyumbani. Alright. Usione nyina wa Vincent Ongaga. Mama Vincent, unaishi wapi sasa? Naishi Thika Town ya. Thika Town Sasa ni watu walikuelezea hii maneno ya hii program na alikuwa na watch TV. Ni kituma message. Sasa usijali, mtoto tutapata. Okay. Mnaishi na mzee huko Thika? Mzee kazi yake anafanyia nyumbani. Mimi after hiyo mambo kunialipikia, nilikuja kutafuta kazi, nikamwambia nimepata kazi. Anakuchanga. Sawa. Sasa wewe uende usalimia watu wa Thika Kiganjo. Alafu sasa maneno tutaipata. Okay. Mungu akubariki. Asante. Mtu akisema kwa Kikisi Mungu akubariki, mnasemanga aje? Nyasaye yako sisini. Nyasaye yako sisini. Bas. Itokele sawa. Sasa unajua hawajasikia hiyo lugha, mimi nimekaa kidogo. Unasikia hata hiyo basi ilikuwa inanibeba nikienda Kericho. Nyakwengata. Sasa nataka upitie hapo. Sasa mnaenda na basi gani sasa? Nyamira Express. Nyamira Express. Otanga iliisha. Otanga iliisha pati iko kidogo lakini haibanyi. Na lini ya coach? Lini ya coach siko. Haya, lini ya coach. Haya, sawa. Ubarikiwe na usalimia watu wa kule Nyamira. Sawa Asante. Okay. Sasa utapitia pale kwa Modhoni. Mwisho ni mtumia uredha mwana wake Vincent Oganga, kama unatusikia Ongaga mahali popote upo uweze kuwasiliana nami
ndani ya Facebook Manyare original fan page nanya de agekoro wena undu tocio uhe mundu urenda gwetha ni wetha aciari aku ni wetha mwana waku he mundu anywendaga gwetha ikira thiini wa Facebook Manyare original fan page hau wandike message utume nitukwaniria gitoero ndehera andu aciange gitoero tigana muthoni we gitoero. Alright, na guririkanie thiini aya thiini wa kiondo kia mbeca 62 34 34 62 34 34 account name demo wake amount igana rimwe na nyambe gwete andu aria nao mamukirite kingotore thiini wa thimu ciao we namba yaku yabe na 0723 akarikia na 94 haya 0722 ikarikia na 59 0707 ikarikia na 37 haya acio nio mamukirite kingotore thiini wa thimu ciao na riu tutigitie andu maigana ona ndera gugutuma thiini wa paybill number niyo 6234 34 account name demo wake 62 34 34 demo account name demo wake amount igana rimwe ndera we ukoro we mundu wina kingotore giaku onayo gaikara we no rugari na ndenda herugano twirika gukoro twina ruo rwa mutumia worite o miaka mingi we miaka ogwiciria ya 70s mutumia miaka 1975 mutumia woimire akihikio au mundu wakwa ni wacererwo riu mundu wakwa riu no wega ni tugugika makonanga macuka atikiri thina ni hari mwana wiho wiriga twiriga kureha ha mwana kiwetagwo Kipchumba na mwana kicio ni akioirwo ni andu wao no riu twarora ni hagire na delay ndari athie thukuru na matwirire angake riu ri ni makigerageretie nikana icio tira iratumirwo no icio ni charity iratumire na riu ri mwana kio nitukwenda akeingira thukuru ri na ogwiciria magitinda tindike mwana kio uyu nukuririkana ni mwana kio wakomaga kinyumba waherithitio na njira nene muno na no mu Kenya no witu riu kindu kia ndrenda riu ne kwendwo tumurihire school fees heu etigarite aingire all right tugwika atiriri uingira thiini wa 0729414310 0729414310 wekire kindu ungikira hau tucokia mwana uyu thukuru 0729414310 0729414310 katunyitirire mwana uyu na kiria wina kio 0729414310 au ni hega alright okire mwega na nitwari na rugano rwa mutumia wiho wokire akioywo ni muthuri wari muhunjia miaka iyo ya tene na athie ndacokire gugacokio kwao kuria gwiciria Kinangovu kana Nyandarua mundu murwaru muno na acokirio kana karia athiete nako ahikite nako gatiacokirwo nako kana kau riu ucio ni mutumia mugima na niwe turetha rucini rwa umuthi rucini rwa umuthi gwenda urumanire na tabarira ya umuthi ukorwo very keen na especially andu akuria kundu gugwitwo Gatanga he undu ndirenda mututeithie na Ngai ni akumurathima andu agetanga mukorwo mwe very attentive muthikiririe tondu he mundu tugukorwo tugietha very crucial ugututeithia tumenye ni atia. All right, thiini wa studio twina mwale wa ithe witu wi haha na thengio muno ni tondu wa guka na njui ni tugukirikiriria no mbere yo ngicoka ndirenda we guka gukunengera kingotore giaku thiini wa paybill number niyo 62 34 34 62 34 34 account name demo wake. All right, ngicokereria ni we ndiroga kuhurira thimu mwale wa ithe witu we mwega we witagwo Emma Waithira riu ni tukoretwo tukiaria nawe muno na ukuretwo wi wa uteithio muno githe tiguo Emma Waithira tu he uhoro twakoretwo tukiaria nawe na uhoro uyu ri tandirikania ni uhoro wa mutumia witagwo atia ni muiretu wetagwo Wanjiru na Wanjiru ni ahire rugano ni aheaga rugano rwake tondu ari murata wakwa wa hakuhi yes akanjira ati we ni kurogoto arogotirwo
kou arereirwo tikuo kwao no ararikirie kumenya ena mwana munene na hindi ria atwarirwo kana atigirwo kanitha hau niho riu ndenda gutuke koguo atigirwo kanitha-ini ni baba wao tondu anjiraga ati baba wao wetagwo ate no uririkane ndanjirire etagwo ati baba wao ndamumenyaga tondu ekorire gwa Kamau ati baba amukuite bibi ndege niguo anjirire kundu maikurukagirira makiambatagirira no ndamenyire kana ni Murang'a kana ni Nyeri kana ni Kiambu kana ni Kirinyaga ndamenyire niku no ni ekorire kanitha thina ria baba amurireire akiuma gate-ini akihinga gate na agithie na akimutiga kanitha no baba agiuka na Wanjiru kanitha oka kumurehera mamu wao agikora mamu wao ndanoka kiungano akora mamu ndanoka niguo atigire Wanjiru na Wanjiru hindi ria twaragio guo ni anjiraga murwaru arenda hone ethe andu wao we ni enda kumenya andu wao onokorwo ti kuigwo igitwo uru kuria ari no ende kumenya andu ni undu wa mwana wake matikana camanie na mundu wa family yake mahikanie alright na hindi ria atigire Kamau riu tutue ni atigwo kuria kanitha ni oywo ni family athie kurerwo oirwo ni muthuri wetagwo Kamau na ti muthuri wa family yao no mundu werutirire wa kanitha akiuga mwana uyu tondu ni aga mundu wao ni nguthi nake ndimurere nginya riria andu ao makoneka na riria arerirwo gutiri mundu o weyumiririe akinjira muthuri ucio na mutumia ucio riu muthuri ucio Kamau ni amurerete wega muno atari amuonia matharau atari amuonia ti mwana wake ni amurerete ona njira njega ta ciana iria ingi na akinjira ni amahete gitio no akinjira arokire kumenya munene tondu ni sister yao mahitanirie akimuruma akimwira ni wakurogotwo akimwira ni wakurogotwo riu ni anjiraga atiriri ni ciugo ici nderirwo ni sister eno yakwa ri ndikwenda ngerwo mwana wakwa akerwo koguo no nyende menye andu aitu akinjira hona ni tuguthi gwetha andu ao mahesh o tugithia na mbere ri no nyende andu acio moke haha no megũikara haha ni tuguthi gwetha andu ao ni meguthi gwetha andu ao ahona ni tugwetha andu ao akinjira no ingikiaga kuhona tondu no ngueri hindi yo muikaraga ku tuikaraga Uthiru atumaga itambaya na mafura na Uthiru Junction andu aria Uthiru Junction ni moi muiritu wetagwo Wanjiru kana nyina wa Kamau kana sister ya Njoki Uthiru Junction na hindi ria twaikaraga nake aikaraga kwa Nungari Corporation ni ndathiaga riu murwaru kumuhurira nguo ni ari muhiku aca ndari muhiku kumuhurira nguo tukarangia nake ciugo iria njiraga ati tondu no ngueri ni uria ngwiraga ndahona ni tugathi gwetha andu aitu koguo ukanjethera andu aitu undu ucio no anjikira ke hamuno ngamwira ndurakua ni uratura akanjira ihi gutire mundu utangikua no ni haria nginyite ni ndaimbaga aimbaga nda agathia akakoma Kenyatta ni akomangite Kenyatta hinde maigana ona agicokaga mucii hindi ria akinyire ni guthie thibitari riu atwaro thibitari ngiciria ni akuinuka athire na ndainukire agakoinuka riu ciugo iria njiraga ngamwethera andu ao nie ni cianyigira na ndainuka mucii gwitu ni Murang'a ngera baba nie nyendete kuona njanjo tondu he undu wa muiritu twaikaraga nake ngataririe baba uria gwathire baba kanjira Ngai enda ni ukamuona na Wanjiru ni anjiraga nie ndiramaka ni gukua tondu mundu no akue no we ni njui ndugukua utanyoneire andu aitu riu ciugo icio ni cianjikiraga kieha ngamwira tiga kunjira uguo tondu ni ndirona ndugukua tukametha nawe akanjira hindi yo gutiari njanjo gutiari maundu ma gwetha andu riu ndarigagwo ni ngiambiriria ku ngamwira tiga kunjira uguo tondu ari angiko we ndui ni kwa bari ya ng'ania ri ni ngametha ndimarutitie ku akanjira no ukametha na hindi ria twagithire riu agikinya ni gukua muthenya uria arwarire ni ndirikana kwari 12 December niguo akuire itararika ni mwaka uriku
ndi ahurire thimu kiroko akinjira ndirari irio rajisuka thibitari ndiroka kuria ndirari irio ciaku undugire marigo na waru na ndugekire maguta maingi na wikire tumatumbo ngimwira ni ngumutwarira ni ngihura ngungirikia tene kindu thaa thita na nuthu ngihariria riu thie sister yake uria wakorire ni akua akihurira sister yakwa thimu akimwira wire wari ndagoke thibitari nigwathuka tondu Ciro ni akua na riu nie ndingihota kuhuria ware ni kumwira tondu ni akumaka we ni ukumenya uria ukumwira my sister oka kuri ni twagianangire tondu arenda kunjira riu aranjira ati arari irio icio njikirite dishi ni cia kuria ngamwira ihi ici ni cia Ciro ndathi thibitari akanjira ihi nie ndirenda kuria irio ici ngamwira aca ndukuria ici tukiaragiananga hau na sister yakwa niguo acokire akinjira akiona ni nguthio na itari na irio akinjira Ciro ni arikirie gukua na riria anjirire uguo ni ndamakire ngiona ta nginya muturire ona wakwa wathira tondu ucio no wari murata wa hakuhi uria ndathia chalo rugano ruru turathikiriria ni rugano rwa kieha na okay ngwiraga guku Nairobi gutiri arata no mundu ni athia no uthio samani na murata umwe ukirite mwari wanyu kana muru wanyu kwa uyu ni murata wa mundu ucio turari uhoro wake na kuringana ngoretwo ngitwiria mari very close na uguo niguo gukihana. Wow, riu niguo njokererie ria murioro uguo mwana witu na ni ngorwo tondu gitunguru ni kiamba giacoka na riu andu aya riu nyagu twambe tuthiga o hanini nyambe nguririkanie thiini wa 62 34 ukuingira thiini wa 62 34 wikira igana riaku thiini wa paybill number 62 34 account name ukunyandikira demo wake amount wikira igana rimwe urudo wiyo 62 34 account name demo wake itugiuka ni weri turoka kunengera ida. Alright, neuri we witagwo njitagwo Waithira neuri kana gaka ri maikaragana goku maikaragana ko thiru operation kwa nungari niko makomborete no ti nungari uyu asa okay kwa jamu kana gaka kaiganaga atia hindi wagikua agikua kari na thari no thaici kamwana uria wake tuciaraniire na wakwa form 3 na riu kamundu gaka ri hindi o turari uhoro wari hindi we gukua ni kiria gwakorirwo gwathira kiria haro ya 207 to niguo my sister weragwo njire ni akua aumite kuria ni alright koguo ni 207 nini riu ri kando ngwendaga tucokere hanini muiritu uyu ri ate akuwiraga o hanini niguo andu meha mambe maigue ate agiuka ri akimenya ri rira tume hari uguo ate mari nau ate we anjiraga ndarehirwo ni mutumia kuria atwarirwo kanitha-ini akuirwo bibi ndege ni muthuri niwe wamutigire kanitha-ini muthuri uyu ari baba wao ate ari baba wao hindi ria atwire kuma gate-ini Ciro ni aririre muno ate akimufuata akimuhingira gate-ini amuhingira gate-ini niguo muthuri aumire na agithie Ciro akirira andu ni kuhinga mahingaga kanitha yari uria macamanagia ito kiungano riu muthuri ucio ni tareheire mutumia mwana mutumia akiaga guka kiungano Ciro uria njiraga koguo muthuri agioka rehaga mwana kwi nyina aga nyina agitiga mwana in short gwiciria koguo yateirwo ni ithe ndateirwo ni nyina okay uri na it's too unfortunate tutue ritwa ria muthuri ucio na athuri muriega uri kejakie kameme gaka riu ndenda winyitire microphone iyo na karibuni sana. Asante. Njugire muke tondu ni uhoro ni mwatoheire wira
na twamukirira ti ati ni twatiganire na wira turathi na mbere na kuruta turore tukaimirira ku na ni njura inyi mutigo kinoga niguo giuka na nikio mugiukire niguo ni mkwari na sister yanyu your sister takwate Esther Nyokafi. Esther Nyokafi. Na Esther Nyokafi kuma na kuria ri au heka undu mwanjirire arutirwo ni mundu no yende ujire mundu ucio o hanini tu niguo tugie na preview uria gwathi okay ati no wa murutire kuo muci muci akwirwo ni muthuri wetagwo Samueli tina mbere Samueli okite na njira ya kanitha wa Full Gospel mari ushirika-ini uria mashirika mathiaga mundu uria acereire niwe wari njirani ritu riu kumana na kwa njirani niho ndugu ya matire tagati ka mwanake na my sister na magikihika na makihana ta moyana makioyana kiukio nikio gwethaga na gugigithio uria gwathire na gugiciarwo mwana ugwitwo Wanjiru no Wanjiru ni ithe wokire kumutua ritwa ni aikarire wiki imwe atari na ritwa tondu my sister ni oritio ni baba ndani yao agikiuga ni ya Samueli Samueli agigietererwo giukia kihe mwana ritwa riu oka niguo mutuire Wanjiru na agicoka agikiuga ndekwiharirie gukua family ambe athie ne ugicoka akithia kiagire family andu ake riu agithie agithire rire okire ria keri okire agikora muthee na maitu akirwa kiambe arugirwo ni my sister muthee ni eguka nigetha makiari tondu ni ayuka gukua family magara akinye kambe muthee acokeri aya no kuya moire indo na matiarugire magithie no ikorwo wi mwisho witu wa kumona magithie alright ndagika ohoro imwe chano ndenda unegeri twari uhoro wa cheza sita ndenda wewe igire thiini wa thimu yaku hore *675# na basi yaku cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatu ciikire uria ukwenda haria wikire amount gatagati ga 20 bob na 1000 shillings coke wikire pin yaku draw ikagwo hau kiria waigirira gakona ikohana ciothe kuhorirwo maita ngiri 5 maundu maku maikare makiri chonjo cheza sita urahora *675# maundu maku magaikare makiri chonjo. Thank you. Leo ndera niguo turekanie riu na we niguo rujuke riu itha riu rigi niguo riu we ukorwo wina kingotore nakuo thiini wa paybill number niyo 623434 ndera we wifange tondu riu andu aria matigarite ni andu atatu umwe wa 350 na eri a 400,000 shillings ko we ureka igira thiini wa paybill number niyo 623434 623434 account name adekade mwake 623434 leure na adone gugithie magithire na your sister nacokire agigicokio emurwaru na mutumia mutumia ucio etire sister ya muthuri na ikiuga arari mathiko arakora nyina wa muthuri ni ahuruka na makirikia guthika nyina ithe wa Wanjiru ndokire mathiko so ikirigo mutumia ucio gutigwo kuwe wao my sister na twana twake twiri so agikiwa ni kumoya macokie kwao athia agaikarage nao makigia na hinya amarehe kwao no mathi mwire akiona nduragira akiona atware mundu e mugima alright muci riu niguo atureheire my sister na ciana igiri ciana arehire riu acokie na ciana igiri umwe gwitwo Nyambura uria ungi agetwo Njoroge na riu makiriho
Kiuria ni atiriri. Ni moririe riu Wanjiru moiga mamutigire. My sister Orio uhoro wa Wanjiru ndahotaga kwaria ni kurira gutheri. Mundu uria wacokirie uhoro wa Wanjiru ni mutumia ucio wamurehete. Akiuga ni kware mwana wetagwo Wanjiru no ndoi kuria thire. We arokire naya. My sister arikia guikara miaka iri mwaka umwe na kindu niguo aringiinire tukimuria Wanjiru mwana eha niguo gwire athire na ithe na ndacokire gucoka mucii ringi. All right. Riu ri twina mutumia wi haha tukore tukiaria nake riu ri ari murata wa mutumia mwiritu wetagwo Wanjiru. Kaba kuheana uhoro ria kuri. Wanjiru ni acokire no igarugano rwake ati uria ikire athire akuitwo ni ithe fifi ndega ni fifi ndega uria mundu akuagwo agithia kigerio kundu kanitha-ini na ithe akiuma na akihinga ngiti na akiura. Wanjiru ni acokire agikioywo ni mundu wa muoire family ya Kamau na magikimurera na Wanjiru agikineneha na Wanjiru ni acokire akigia kahigia tawo Kamau na riu nikio turenda riu kwaria uhoro wigie Kamau. Kamau acokire riu gwiciria riu tuki estimate tondu we na kana karika riu kauge form 3 Kamau gwiciria miaka-ini iyo riu he mutumia ndira gutua cira kana we nacokire akihuruka mundu gwitwo Wanjiru na athikirwo na guku Murang'a handu hetagwo Gatanga na ni atigire kahige tagwo Kamau. Kamau riu gwiciria ni mwana munene ekiru form 3 uguo turakiaria. Riu ri haria tutaramenya atiri tondu kuu tikuo maikara aya mathire mathiko he kundu mathikanire riu ndangimenya turamenya niko na nikio turehoya andu amwe awendi mwega akuria Gatanga. Wajira niko family yao kwa family ya Kamau tondu na Wanjiru agia mwana mutuire Kamau atuire baba ucio murerete. Turetha family ya Kamau Wanjiru ni Gatanga. Ni Gatanga. No ndungimenya ni ha exactly. Twathire na ngari cia gukombora. Koguo ndungimenya. Koguo angikone muratoigua. Twagereire ni ndimionaga tugithii Murang'a. All right. Ndenda angikone muranjigua kundu aria undu kuria Gatanga ni hari muiritu mu adaptete family ya Kamau. Muiritu ni ari na kana getagwo Kamau. Etagwo Wanjiru. Muiritu etagwo Wanjiru mukiadapt muiritu tawa Wanjiru ni aciarire Kamau. Riu Kamau ri niwe turetha niguo tumenye atiriri Kamau uyu no na niguo Kamau nake amenye andu ao nia haha thiini wa studio twina andu aria Kamau angita guka tondu Wanjiru angita aya mama ile tiguo na andu aya mokite na magatuhe wira wa gwetha muiritu wa mwari wa nyina wetagwo Wanjiru na Wanjiru aciaritwo ni mutumia wetagwo Esther Nyokabi. Na njui kuri andu akime gukiyumiria na ni wega othe meyumirie. Agikora ringi waciaritwo ni mutumia wetagwo Esther Nyokabi na wetagwo Wanjiru onawe no weyumirie inyuka inyuothe. No riu turetha mundu ugwitwo Kamau. Kamau waciaritwo ni Wanjiru. We na mamu anyu mathikirwo kwa bari ya Kamau. Kamau gatigirwo u atigirwo kuu twauma mathiko Murang'a twauma mathiko ni njui andu Agatanga ni maranjigua ici tikunoga ni tukuruta wira tuguthie na mbere na asanteni sana ni tondu wa guka iye muri andu thuriega na mwi brothers ega anyoka etagwo Nyokabi Nyokabi na Ngai amuhe miaka mingi tondu ni kwa mutire wira ni ugukirutika muthuri uyu niwe ndonire ngiona hana Wanjiru muthuri uyu niwe ndonire ngiona hana Wanjiru ukiona hana Wanjiru riu ri ni turetha Kamau na ni njui Kamau ni tukumuona tutigitie hani anyani na marigu ni haria Kameme TV muthegi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively.
From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Jumamothi ino tariki 10 mweri Otori, Kameme kayoka muingi na Pwani Oils niturakurehera maguta ma gikiro kia iguru ma kuruga ma fresh fry. Nitucemanie Nokras Muranga hindi ya Boka Overdrive na niye Chef Gathemba ni ukeyumiria wamenye njira cia kumenya